ciakĩtwo nyingĩ mwakĩte mũno gũtari atĩ wĩra waku involve rĩrĩa watuĩka wĩ deputy director nursing services na immunization coordinator nĩgetha tũtaũkwo rĩ wĩra waku ũkoragwo involve maũndũ marĩkũ? Sasa thank you mũno. Toguo atarĩria marĩtwa nĩ Bernard Mwega na Bernard Mwega aciarĩirwo kũrĩa Ting'ang'a. Kiambu. Harĩa Kiambu. Ũtungata ũcokete mũciĩ. O harĩa Ting'ang'a. Yes. Na ngagĩkorwo ndĩraruta wĩra Kiambu, kaunti ya Kiambu na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa Kiambu. Wĩra ũrĩa hetwo nĩ ndutĩte mĩaka mĩingĩ kuma 2004 gũkũ Kiambu, no ndakĩambire wĩra tene mĩaka ta 30 mĩthiru. Wow. That's a whole adult. Yes, a whole adult. That's 25 years. Gwĩcia ciana ndaciarithirie hĩndĩ ĩyo rĩ 90 na ithuĩ 95 95 my sister, because my sister no 94 December. Oh yes. No rĩu Kiambu ndagĩũkire 2004 na nĩ ndutĩte wĩra mĩaka ĩyo yothe. Na rĩu thaa ici ndĩraruta wĩra wa deputy director nursing services na ngarũgamĩrĩra mĩbango ya njanjo. Deputy director nĩ kuuga atĩ nĩ kũrĩ director ũrĩa ũrũgamagĩrĩra nurses kana arigitani mandagĩtarĩ arĩa metagwo nurses. Rĩu niĩ rĩu director ũcio rĩ niĩ ngakĩmũteithia wĩra, ngakorwo ndĩ mũnini wake, tũgakĩrora maũndũ marĩa nurses marenda gwĩkĩrwo na marĩa magwĩka, tũkora nĩ maruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na thirikari nĩramũrora ũrĩa wagĩrĩire na nĩ mararora mũingĩra kwagĩrĩire. Igũrũ wa hau rĩ ngongererwo wĩra, ngakorwo nĩ niĩ ndĩratabania mĩbango ya ũthecani wa njanjo Kiambu County. Na Kiambu nĩ nene. Kiambu nĩ nene. It's very huge. Tondũ kiumĩte rari. Na gatũndũ. Yumĩte rari o harĩa Soko Mjinga. Nginya Kĩrĩma Mbogo. It's a big county. It's a big county. Kuma rari ũgoka ũtuĩkanĩirie ũgathiĩ Thĩka. Nginya thibitarĩ itũ ya mũico ĩ Ngũ River. Wow. Ũgĩthiĩ Kĩrĩma Mbogo rĩ kũu nĩkuo thibitarĩ itũ ya mũico mwena ũcio ĩrĩ. Mwena ũyũ ũngĩ tũtikĩhakanĩte nginya na Kajiado, mwena wa Kikuyu harĩa Nashu. Nashu, you're right. Harĩa Nashu tũhakanĩte na Kajiado. Na kuo Nairobi rĩ tũtikĩhakanĩte haha Gĩthũrai. Nĩ Gĩthũrai. Nĩ ti Gĩthũrai. Haha barabara-inĩ kwĩ mwena wĩ Gĩthũrai, kwĩ mwena wĩ Kiambu. Mũrang'a rĩ tũtikĩhakanĩte na kũrĩa Matara, Gatanga na kũrĩa Rũgongo. It has gone that far. It is. Tũhakanĩte Matara nĩ harĩa hakuhĩ na Gatanga. So actually Gatanga was once in Kiambu. Hey, okay. Ũguo wake na rĩu kaunti ĩyo yothe twĩna thibitarĩ cia thirikari, thibitarĩ 120. The whole of Kiambu County. Na rĩu thibitarĩ icio the level from level 2 all the way to level 5. Nginya level 5. Nĩ thibitarĩ ĩmwe iria ciraruta wĩra thaa ici 120. Na thibitarĩ icio ciothe nĩ ithecanaga njanjo. Koguo nĩ wĩra wakwa kuona atĩ thibitarĩ icio ciothe nĩ cina njanjo wa mbere availability. Njanjo ĩho. Namba 2 mũthecani ĩho. Haya mũthecani akorwo ĩho rĩ nĩ wĩra wakwa kũ make sure kuona atĩ ciana ciothe nĩ ciathecwo. So even the create awareness ya mũciari aume mũciĩ atware mwana nĩ wĩigĩrĩrĩki wanyu. Ũguo hau hangĩ nĩho ngũkaga kũ make sure ciana nĩ cioka thibitarĩ gũthecwo. No rĩu ũcio ndirutaga ndĩ ika. Turutaga thibitarĩ andũ aingĩ nĩ andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo. Nĩ turutaga wĩra na andũ metagwo CHPs nĩ njũĩ nĩo maiguĩte, community health promoters. Acio nĩ maratũteithia mũno na ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ maratũteithia mũno ciana iria itana kwa gũthecwo njanjo rĩ nĩ mamenyaga marĩ o mũciĩ na makera mũciari arehe mwana kana magoka magatwĩra. Acio nĩo me in touch na ground rĩu. Acio nĩo me ground. Nĩo MCA waku. Nĩo MCA wanyu. Community health promoters acio nĩo tũhũthagĩra. Na nĩo thirikari ĩrahũthĩra na nĩ maruta wĩra mwega mũno na wĩra mũthaka. Kuma hau he andũ angĩ metagwo public health officers. Public health officers tio marakĩrutaga wĩra ta ũcio hau mbere-inĩ marokire gũteithio nĩ CHP. Public health officers onao nĩ mathiaga icagi-inĩ na magetha andũ aya ciana na andũ agima arĩa marenda gũthecwo ona to gũthecwo gwika ũtungata wothe wa ũgima wa mwĩrĩ. He mũtumia ũgĩte nda ndarathiĩ kiriniki. He mũtumia ũtĩrĩirie kiriniki. Tondũ naona atumia nĩ mathecagwo. He mũndũ mũrwaru ũkomete mũciĩ tu. Magatwĩtĩra kana mageta ambulance kana makamũyokia. Nĩ ũkuona wĩra mũingĩ. Koguo nĩ wĩra mũingĩ no mũnyakora ndauga
mundu ndarutage wika teamwork murutaga na teamwork okay tau ni ku directorate ya nursing ni ku directorate ya public health ni ku directorate ya medical services na othe turutaga wira twi hamwe koguo twira ungirema mundu ungiruta na hamwe na aria angitwo murute nao ri ungiruta nao ni wira muhuthu twira muritu okay riu twihe njanjo twike refresher course njanjo kuma kana kareho ni wakagio ona wakagio guo ona hiyo ona tiga ukagia ona nyina wa mwana tani twambiriria hau nyina tondu rora ni wakua mwana ri riu nyu tokite ri guthiaga atia wa mbere tuyurie njanjo niki njanjo ri niki njanjo ni ndawa ithondeketwo na bacteria kana microorganism irehaga murimu ucio ri okay ta for example oko ni githuku nikio measles oko ni githuku bacteria kana virus, it's a virus okay virus iria ikosaga measles ikoywo ikaninwo hinya okay wa kurehe murimu igatigerio kahinya kani gatangi kuhe murimu okay igoka igekirwo cuba-ini ugathecwo wona wathecwo ri mwiri waku ukuigua ta warwara measles ruika introduce mwiri cells cia mwiri waku ni ciahenio okay ati mwiri uyu ni wagia na ki na murimu wa measles kugita measles iria yo igoka igakora yetereirwo ni thigari wari guku nikio haria gatigaio kanini getha na yarwo nayo ri mwiri umenye kurwa thigari itigwo niguo murimu uria biu measles ugoka ri ugakora thigari cietereire ni ta bururi fulani ukiohure Kenya no ndugutuhura ringi uguhura haria gicigirira utumemie hindi ringi magoka ri twako tumetereire tiguo true we shall be very ready tau ni kule guku Kenya matumemagia matinda magitumemia ni kule matumemagia no ni immunity matuheire tondu tuko tumetereire na tuko tumarorete ati ona magibanga mibango na marabanga jesi ya Kenya ni uwi uguo noguo njanjo irutaga wira njanjo ru hindi wa heo mwiri waku uformaga antibodies ni thigari iria ru murimu uri hindi ugoka ugakora wetereirwo uhuranwo naguo ndugakunyita so ni ndawa ithondeketwo na virus iria ithondekaga irehaga murimu ucio no ndigukuhe murimu koguo we riu hindi iria ugakorwo wikiwiridi na njanjo ici tugire atiri ni mithemba igana okay tutanamba guthie uria ciheanagwo njanjo Kenya routine tumitaga routine immunization iria iheanagwo kawaida ni mutugo na mutaratara wa thibitari cia thirikari na nicio ngwari uhoro wacio tondu no kuri njanjo ingĩ iheanagwo thibitari cia private cia andu kiumbe na no nĩ mũkwarĩria uhoro wacio haha thaa ici tondu ndũgamĩrĩire icio ndũgamĩrĩire cia thirikari no nĩ ndĩciũĩ no ndũgamĩrĩire cia thirikari iria iheanagwo kĩndũ gĩtagwo routine immunization gũkũ Kenya rĩ ministry ya health ĩkĩrũgamĩrĩire maũndũ maya mothe bũrũri wothe aya ĩgacoka kũ ministry of health rĩ he andũ gikundi kia andu kana program ihetwo wira ucio itagwo National Vaccines Immunizations Program iri rugamio ni ndagitari witagwo Dr. Rose Jalango we niwe ru utwira tau nio mabangite undu uyu twinaguo na nio marugamirire from the national level igoka igathie to the county level na nio policy nio matwiraga uria tukuruta wira murithecanaga njanjo eno ihinda riri na murithecanaga iganona policy nio matuheaga uria tukurumirira na ithu tuka implement at a county level so njanjo iria ciekuo ri ni tukona mirimu ta 10 iria gitagirwo ni njanjo mirimu ta tuberculosis yo ni TB ucio ni murimu wikaine muno na ni muingi na ni it's very cunning tondu twina ndagitari wa TB akeje unyita guti kundu tanyitaga no thina wa TB ni ati ngikorwo ndina TB hatha ici no ngutigire no wangwatia very fast it is contagious it is communicable mwiko mwe matatu-ini mundu na TB akorore nyugo acitiga icio ku riera-ini no wagia naguo ona hote yani ugwatagio te kumenya so andu memenyerere TB muno na mathie thibitari mathimwo kana mena TB na guthimwo twambagia na screening ni kaundu kahuthu muno o ciuria inyo kurio
ni urakorora ni uthiginaga utuku ni utete uritu tundu tatuo ungiona ugite uritu ungiona ugikorora muno ungiona ugithigina utuku hatari gitumi rimwe urugari ni wingihaga mundu agathigina kawaida no he guthigina kungi utari kwa kawaida urathigina gitanda gikahea thio thimo thiururu tuga TB polio polio tutikimio muno he mirimu ingi etagwo pneumonia pneumonia ni rijanjo pneumonia ni rijanjo na pneumonia no ri tugitagira against 5 strains cia pneumonia bacteria na virus ichi ithano cingire pneumonia ya ciana ni igitagirwo he mirimu ingi etagwo diphtheria ni murimu nie nawe tutangikoo tuonete no ni tuikaga nduri wa declare ati no wathirire kabisa tutinge risk wari wa gikorora kiari ho giakorwo getagwo barking cough na no giwetagwo pertussis onaguo nduri wikuo nduri wa declare no wathirire no ni kamwe haha na haria no karioku he mirimu ingi ta hepatitis hepatitis A, hepatitis B, yes. Mirimu he gitagwo Haemophilus influenza. Haemophilus influenza ni virus yo nayo ana no tumigitire. He mirimu ingi ya kuharwo ya ciana itagwo rotavirus irehagwo ni rotavirus. Murimu weho mwana aharwo akaharwo akiharwo muthenya umwe ugithira mwana ucio athirite mai mwiri no ngia kumutwara thibitari mwana ucio ekuingira hatikaini na gukua kwa mwana ucio na ihenya muno muno rotavirus kuma hau tutigikona mirimu ta ya Haemophilus papilloma virus cancer ya njira ya uciari HPV niyo yo HPV ona ntugitagira na mirimu ingi mingi na niyo nirai na debate muno HPV of course ni koragwo na ona no ujurie kiugo ni koragwo na ona yo ri etagwo atia ni aciari kaingĩ nĩ madibĩtaga ũhoro wayo tuona ihinda rĩ nĩ tũkũmĩhutia twaria cia measles cia gĩthũkũ cithire rĩ no ũnjũrie nĩ gũkũria ũhoro wa HPV hiyo nĩyo mĩrimũ ĩrĩa tũgitagĩra haya rĩu rĩ rĩu kĩrĩa gũnjũririe mbere tũthiĩ na mũtaratara ũrĩa gũthiaga ũrĩa ithecagwo ta twambie na nyina nĩ ndohanda mũtumia nĩ ohanda mũtumia ohanda nĩ athiĩ kiriniki na ihenya o ũrĩa kũngĩhoteka as soon as possible hĩndĩ ĩyo amenye ena nda ni athie wa mbere ambe a confirmiro ni ma enade enayo tondu gukire symptoms ingi yananaga kwaje ugikura ri he ambe akokinya gukora no uge ni gutahika ko ni murimu ungi na no uge ni aigwa kaundu ni athie ru ambe ambe ateterithio niyo ambe ateterithio ero ni mokire nanda haya kuma hau ri he maundu mangi megugikwa thimu laboratory arorwo na thakame igana ati arorwo kana na murimu ungi tuno na HIV na ithimagirwo hau ithimagwo ona HIV guthimirwo hau na tu hau tondu tukire kwaria uhoro ugima wa mwiri tutigwe SHA ni rihaga ni rihaga kiria kindu gigwitwo tutigwe SHA ni rihaga test cia ANC eni wona hoka kliniki ria mbere we nada no haha nditerithie njugi ati uthie thibitari ya level 2 na level 3 ndukuriha ukurihirwo ni SHA wona wathi level 4 I contribute of course hau niho wathi level 4 tatumitwo hau niho gwika atia hena thina ti thina no ni ukuriha ni ukwirihira thirikari ikwirite atiriri tugukurihira level 2 na level 3 for antenatal clinic wathi kuria uteritwo wathi level 2 na level 3 ndukuriha ni thirikari ndenda gukuria why but maybe ndikire policy ni kwenda gukuria thibitari cia level 2 na 3 na to decongest turutarute andu level 3 and level 4 for example di kuria ngoragwo ti thika turute andu thika ni level 4 5 actually turute andu thika mathie kiandu tu na mathie makongo na mathie nguriba na munyu na kuria nigetha maundu maria hi serious matangikirwo level 5 o to ria utangithie Kenyatta witwarite na maguru utaina referral na ngithie Kenyatta ati uge ndina homa ndirahingirwo ndungithie so the same thing thirikari irona ni wega tunyihanyihia andu a level 4 na 5 mathie level 2 na 3 make sense na tuongerere resources tuongerere dawa tuongerere resources tuongerere human na icingi
twake thibitarĩ ingĩ nyingĩ cia mũthemba ũcio andũ moke kuo. Okay. Na nikio turamera mathie level 2 na level 3. Okay. Magĩa nda nĩ mekũrĩhĩrwo na SHA na ikono ũkũrĩhaga nayo. Na tũrĩ hau tũtikio meyandĩkithia. Tũrĩ ũkakwaria ciaca niĩ gĩkoya mũndũ mũtukanĩre ũrĩa niĩ icio. Tũrĩ hau rĩ tũtikio meyandĩkithie SHA. Okay. Ĩni. Okay. Haya. Wona mũtumia onka rĩ nĩ athimwo nĩ egũcoka ambĩrĩrio na njanjo ya tetanus. Wamba gũthecwo tetanus. Wamba gũthecwo tetanus. Na tetanus ĩno rĩ nĩ kũringanaga nĩ tetanus 1 2 3 kũringana na ndĩa ũroha kana ũroha nda ya mbere kana ya kerĩ kana ya gatatũ. Okay. Okay. Na nĩ dose ndari horo wa dose. Mũthemba dose. Okay. Dose yaku ĩkũringana na nĩ nda yaku ya kaigana ũkuĩte. Okay. Koguo no ũrĩthecwo njanjo. Koguo no ũthiĩ ũkore mũtumia ũmwe nĩ athecwo igĩrĩ nawe wathecwo ĩmwe. Wathie kũria nĩkĩ. Thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ waku akwerethere. Okay. Ĩno nda yaku nĩ ya kaigana ona nĩ ya kerĩ. Koguo tũgũtheca cindano ya gatatũ na ĩmwe tu. We nĩ hĩndĩ ũrambia kuoha nda. Koguo tũrĩ gũtheca cigana ta ithatũ. Okay. Okay. So ndũkone ũrĩa ũngĩ athecwo ĩmwe wĩcokie. Kana athecwo igĩrĩ wĩcokie athecwo ĩmwe. Ũria ndagĩtarĩ waku nĩ egũkwerethera gĩtũmi nĩkĩ gĩa gũthecwo ĩmwe na ũrĩa igĩrĩ. Na ndathecwo njanjo. Ũyũ nĩkĩo ũragio wĩna ciana cigana gabuku karĩa tũihũragia. Okay. Ona ti ciana wohete nda cigana. Cigana. Ti ciana tondũ na ndwagĩire mwana. Na ndwagĩire. I hear you. Kana nĩwagĩire mwana na ndarĩ ho. I hear you. Nĩ wohete nda cigana. Okay. Ĩno nĩ nda yakwa ya kerĩ kuoha. Okay. Ĩno nĩ nda yakwa ya gatatũ kuoha no ndĩna kana kamwe. Okay. Okay. Nĩ nda ya gatatũ no ndirĩ na mwana mũciĩ. Okay. Wakenda kũmenya gĩtũmi. Okay. Nĩ kuma yaumire nĩ gũkua kuire. Yeah. Okay. Wagĩthiĩ na mbere. Nyina nĩ athecwo tetanus. Athecwo tetanus agirĩrĩria tetanus. Na tetanus ĩno yagirĩrĩria rĩ nĩ tetanus ya nyina na mwana. Tondũ mwana harĩa agĩciarwo nĩ akarengwo rũrĩra. There's a lot of bleeding na maũndũ mau mothe. Ndanatigwo na kĩronda. Karĩa ĩrĩa tũhonagia. Na tũtiũĩ kũrĩa agaciarĩrwo. True. Tũtiũĩ kana agaciarĩrwo thibitarĩ. Kana agaciarĩrwo matatũ-inĩ. Kana agaciarĩrwo mũciĩ gĩcagi. Kana etirwo kana kũrĩa gĩcagi thĩinĩ. Kana Mandera kũrĩa gĩcagi thĩinĩ tũtiũĩ. Kana nyina athiĩte thabarĩ ndege whatever. Rũrĩra rwarengwo nake tũtiũĩ. Koguo no nginya tũgitĩre mwana ũrĩa na nyina. Na nyina akĩgĩa mwana rĩ yatikinyaga kahinda nake akarengwo. Rĩngĩ njĩra ya mwana kũringana na ũrĩa hana. Yone kũrĩa hana kuna akĩgĩa mwana wa kilo 4. Tũgakĩona rĩu haha rĩ mwana ndeiganĩra. Ke twararamie nje tũtikũrengana magathi. Nĩ ndatigwo na kĩronda. Ithe twagĩa tetanus. Koguo tũkamũgitĩra tetanus. Okay. Haya mwana nĩ aciarwo. Mwana hĩndĩ aciarwo rĩ mwana ũcio immediately aciarwo okorwo aciarĩrwo thibitarĩ kana handũ angĩherwo njanjo agathecwo cindano ĩtagwo BCG. Ĩyo nĩ cindano ya tetanus ya tuberculosis. TB. Akamba aciarwo rĩu nyina no tetanus athecagwo. Rĩu nyina no tetanus athecagwo. Okay. Wona athecwo rĩu mwana athecwo TB rĩ athecagwo hĩndĩ aciarwo kana ataninĩte wiki igĩrĩ. Tondũ rĩngĩ aciarĩrwo mũciĩ. Rĩngĩ aciarĩrwo kũndũ kũraihu na thibitarĩ. Before 2 weeks. Yes, agathiĩ. We wĩ mũciari, okorwo mwana aciarĩrwo mũciĩ kana aciarĩrwo andũ atarĩ thibitarĩ, wone mwana ũyũ nĩ atwarwo thibitarĩ na athecwo cindano ya kũgitĩra TB. Na oro hau rĩ akaheo kĩndũ gĩtwĩtaga oral polio. Okay. Agatatĩrio. Matata maya merĩ ma polio. Yo tumĩtaga 0 dose. Okay. Ĩyo rĩu nĩ ya gũharĩria mwĩrĩ. Nĩ tondũ iria ingĩ ciriũka. Okay. Akaheo matata merĩ ma 0 dose ya polio. Hĩndĩ ĩyo nĩ aciarwo ũguo ataimĩte thibitarĩ kana okorwo ndanaciarwo thibitarĩ within 2 weeks. 2 weeks wagĩa mwana. Within 2 weeks wagĩa mwana oke athecwo. Mwana nĩ athecwo at birth. Akambaga kĩinũka na nyina. Na twekũbundithia nyina ũrĩa kuongithia na maũndũ mau mothe. Twakĩmuonia ũrĩa gwĩka. Mwana akinya wiki 6 kuma mũthenya ũrĩa aciarirwo. 6 weeks. 6 weeks. Iyo nĩ mweri na wiki 2. Akarehwo thibitarĩ. Okay. Na nĩtũmataragĩra tũkĩmera mainũke. Nĩgetha ũkamenya harĩa ũkarehera. Nĩtũmataragĩra tũkamwĩra mũthenya mũna rĩ. Ũkandĩkĩrwo. Wiki 6 cigoka koguo ũkarehe mwana. Tene twandĩkagĩrwo kandi rĩu kwĩna gabuku ka. No gũtirĩ gapapu. Kega mũno gapapu. Kega mũno. Kĩrĩga gũthiĩ tene ũguo. Na gabuku mũtithomaga. Tikwenda. Ndĩkũingĩhĩrwo nĩ maũndũ. Mĩeri 9 wĩna gabuku. Gabuku ke maũndũ maingĩ. Nĩ kanene. True. Kena a lot of education. Yes, a lot of information. Ũngĩgathoma ũngĩkorwo wĩ expert. We nĩ ũngĩtaraga atumia arĩa angĩ.
Okay. Magĩanda. Okay. We no ngĩmatara. So you take time. Gathome tu. Time. Gabu kau muheagwo ga papu. Ga take time. Gathome kuma page 1 gathiĩte ũguo harĩa hothe handĩke. Thoma nginya na thutha. Thoma. Nĩkĩrĩ tũnginya ũrĩa ũngĩhe mwana ndawa angĩharwo. Ũrĩa mogwati marĩa ũngĩona wĩna nda no ũkĩthiĩ thibitarĩ. Ũrĩa ũkũrĩa wĩ mũritũ. Ũrĩa ũkũhe mwana irio. Mũndũ mothe meha. Okay. Na nĩ kũrĩ magĩthomaga tũmacokerie ngatho aingĩ matigĩthomaga. Let me tell you, andũ kaenda ni tirutiga Akenya, atiga atumia Akenya tutithomaga. I saw a joke ati and it's a bad joke. Ati ndiro kũraenda barabara gũtirĩ library yatharĩkĩirwo. Ũthiĩ mũndũ enda kũiya mabuku. Ũthiĩ mũndũ enda kũiya mabuku. Nake mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũhitha kĩndũ katikati hitha ibuku-inĩ. Kitabu. Ũngĩenda kũhitha mbia mũciĩ ndũrĩhithe Bible-inĩ kana ibuku-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkuona. Bible nĩ mathomaga. Bible nĩ tũthomaga. No tũthomaga harĩa tũrenda. Right. Na makĩhumburia no makore mbia iria ũkũhithĩte. Ta hitha ibuku-inĩ. Gũtirĩ. So thoma igabuku. So mwana nĩoka wiki 6. Yo nĩ ya 6 weeks. To nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nake nyina nĩoka ambie family planning. Hey, hau niho turi. Tũrĩaria mũthenya ũngĩ. Nĩguo njiguaga atĩ nyina thiaga nake rĩu agĩbangagwo. Reke twambe twĩkĩre nĩngũkũria atĩrĩrĩ, akĩongithia rĩ no henda. It's a form of family planning. It's a form of family planning. Nayo rĩ exclusive breastfeeding. Exclusive. Mwana ũrĩa kĩngĩ ararĩa nĩ kuonga tu aronga. Na mwana aronga on demand. Hĩndĩ yothe nda. Okay. Tuongithie mwana rũcinĩ ũthiĩ wĩra. Iyo ti ukugĩa ũngĩ make. Ukugĩa ũngĩ ũtokete wiki 6. Ketabe tuikirie. Tũraria ũhoro wa njanjo tũkĩaria na tũkũhutia ũhoro wa measles tuthiĩte makinya gwa ikinya njanjo iria ithecagwo tuthecagwo nĩkĩ anoho tũgĩthoma gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha tũgaikara tũkĩririkanagio no twambe tũikĩrie tũcoke thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Still on the old My DSTV app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DSTV app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DSTV app, made to make it easy. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya!
kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Mtoto akanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Matemo ma mohoro ma baradha ya Kameme TV. Mimi nimehuzunika sana. Boniface Kariuki na uria warathirwo ni abithaa wa borithi hindi ya mirurungano ciumia igiri hituku gukua ari thibitari-ini wa Kenyatta kuria aramukagira urigitani. Ruhonge rwa DCI kuga uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ndari iguru ria watho na wona anyitikana na mahitia ma kurugamirira mirurungano ni agwikio ngono. Mashemeji hai! Mashemeji hai! Na atongoria mung'ethaniro guthie na mbere na gukirira thirikari ya President William Ruto makiuga niremetwo ni gutangikira mateta ma muingi na muno makiria mbeu njithi aria makoretwo magitabania mirurungano. Nĩ ithuĩ acio tũgaicokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV ngwĩraga twahomoka nawe hwaĩ-inĩ tũkũhomoka tũgĩikagia kaũgĩ koguo wakinya unogete kuma kuria wano rĩmwe nĩ tũkinyaga tũrĩa no gũikara thĩ hau kana nĩ gacai gaku wekĩra kana nĩ tũmaĩ kana nĩ juice kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ ona kao nĩ homo waku mũreka mũrathikĩria mũgĩkaga tũndũ hatirĩ ũndũ ũteheka ũndũ kuoya na tũraria ũhoro wa njanjo na mũndũ gwĩtwo Bernard nĩ tũkinyũkirie ikinya gwa ikinya njanjo iria thecagwo nyina wa mwana oha mwana na rikana tũgũthiĩ nginya hena njanjo cia andũ agima tondũ ta kĩndũ gĩgwĩtwo TB nĩ ragĩo nginya nĩ andũ agima na ciana koguo icio nĩ thecagwo andũ agima na rĩu tũthiĩte twĩharehe njanjo ya 6 week mũtumia agĩa mwana acokio he njanjo iria gũthecwo na oho twerwo hau mũtumia nĩho egũkorwo agĩkĩheo family planning agĩkorwo ndũreka exclusive breastfeeding na tiete ũkongithio gathiĩ wĩra heo ũkũgĩa ciana ta mũtaranda mũndũ wa Ngai ũrĩa ũragia kũrĩa kagereire hau nĩho tũrĩ kuo mũtumia goka hau nĩho tũbangagwo gwabangwo ũciari thikũ ici mareta nĩ family spacing nĩ rĩu nĩ kũrĩ family spacing na family planning o ũrĩa mũkũmĩta ũrĩa cirĩtwo nĩ tũrĩũka kwaria ũhoro ũcio rĩu hĩndĩ ĩngĩ mwana nĩ oka wiki 6 naho hau rĩ ekũheo polio ya kerĩ aha na heo ya pneumonia ya mbere na heo pneumonia nĩ gũthecwo ya pneumonia nĩ gũthecwo na heo ĩngĩ twĩtaga DPT DPT nĩ ĩthecagwo nĩ gũthecwo nayo ĩthecagwo maita matatũ agoka kaheo ya mbere na agacoka kaheo ĩngĩ ĩrĩa ya mũrimũ wa rotavirus na nĩ ya gũtatĩrio koguo heo cigana egũtatĩrio igĩrĩ polio na rotavirus na nĩ twathecagwo kĩero gĩkĩ agathecerwo kĩero gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ agathecwo ũguo na rĩu ici nĩ cia gũthecwo ici ti baby friendly ona iria baby friendly kũrĩrĩrwo tukũ ona iria baby friendly rĩrĩ cikoragwo cirio ici mĩrimũ no ĩno ciragitĩra no he kaũndũ kangĩ ciongereirwo gakũgiria ruo nĩguo rĩngĩ gakũgiria mwana no ũgirie ruo rwa cindano no you cannot cindano ya thecwo no nginya ũrĩgĩa ruo no nginya ũrĩigua soreness maybe kĩrĩa cingĩgiria rĩ maybe nĩ korugarĩ mwana agĩkũgĩa na ũrugarĩ mũingĩ agĩe na korugarĩ kanini number 2 niĩ ngiuga nyona ta cithondeka mũciari gũkĩra mwana nĩ mũciari kenagia gũkĩra mwana getha we ũkorwo ũtukũ wĩna thayũ nĩ we ũkorwo wĩna thayũ na hakiri ciaku psychologically atĩ niĩ ndahecie mwana wakwa baby friend but regardless wĩra irutagwo ũmwe so we ona ũtaheaga baby friend rĩrĩ mwana waku no mũgitĩre rĩu cindano ici ndawa ici 4 nĩcio cigũthiĩ na mbere 3 ciacio
polio 1 pentavalent 1 na DPT 1 okay ciguthi uguo wiki ya 10 maheo ya keri okay wiki ya 14 maheo ya gatatu okay no riu ri rota hiena go igiri haria wiki ya gatandatu ya 10 haria wiki ya 14 ri ni agathecwo ingi ni akongererwo ingi ya guthecwo itagwo IPV ni yake IPV ni njanjo ya polio ya guthecwo okay ici ngere cikoretwo cia gutatirio internationally de marikogonizaga ni ugitiritwo na polio wathecwo oneno ngine gukugitira yes no ririkane ino ya gutheca ni hindi rokire ni nawe tutiaheirwo itu twathecirwo ya ona he mundu abotige ndagitari nene kwetigaga kirema ha iguru oko we nende tiga kirema ha rugongo ri we wina tumiaka ni waende abara ile tiga kirema ha guoko kuo motho rugongo yari ya smallpox na yale sanio ya mishona 1980 asadi ko neo okay atumiaka no ne yona gandu mare ndire itena kai mundu wineo ri ni wa gutara ari angira me guthece twaguthi guthecero nio ndire thirikari ikigeria kugarurwo one nio kana kiigua guca ni 79 kana 80 smallpox niguo yatuikire declared ni yathira koguo njanjo igitigara iyo ne yatigaga andu ha karema haha ya TB ino ni ya TB kau inako kaudingiaga ke haha nima kaudingiaga kau inako na andu mena miaka ino itu na uria angi matokete menayo no thiko ici ri yes ona mwana agakarema kau ri ni tura consider enanja to ni athecirwo ri okay githomo ni gitwirite ona okondai na karema kau yes na ni athecirwo ithu twagea karema niki it was a sign okay ririkana maundu ma makiambia literacy level ya Kenya yari thi muno na ni ungioririe mutumia mwana ni muthece akwire ndiui no riu andu ni mathomete ona madagitari ni mathomete makiria na makamenya tukinyukitie makinya no tene hindi ithu tutana ciarwo BCG o tikuthecwo ya thecagwo ni gukarakarwo ya karakarwo niguo gie kirema ni gukarakarwo so we've come a long way tugiuka tuthiete na mbere tukiona kana ithecwo na yathecwo he undu iguthecwo itige kirema he undu iguthecwo yage gutiga kirema koguo thiko citugaga atiriri ona mwana tai na kirema to thaici no njugi uguo ati kirema muciari wa mwana ndari it's okay angikorwo ni athecirwo na ndari na kirema it's fine no muhinya hinya uigwe ena kanyamu komu hau thiini na thiini it is still okay no age ginya kau komu na age kirema it is still okay na gikoni athecirwo ni sawa as long as evidence is there ati ni atheci wina ibuku ria kuonania uguo na wina umati ni we wari hona ni athecirwo number 2 ni tucokaga kungikira muno he test ikagwo ya kurora kana ena ki ni athecirwo okay no ti maita maingi thiko ici ikagwo no ikiriho koguo ri mwana nitwamutwara ni athecwo cia wiki 3 na 10 weeks ni athecwo cia 10 weeks ni athecwo cia 14 weeks ni athecwo ginya cia 14 weeks haya riu he cindano ingi ciheanagwo itiheanagwo bururi wothe iheanagwo kuria mirimu iyo iri for example yellow fever yellow fever ni murimu wiho utuma mundu age na maitho ma yellow na ngothi ya yellow na muno wonekaga urehagwo ni mosquito muthemba wa mosquito wonekaga mitito-ini na guku Baringo koguo ku ni maguthecwo Baringo ni mathecagwo yellow fever na kundu kungi na malaria thiko ici mena njanjo malaria no gugithecagwo kuria malaria mehereire Western Kenya na Nyanza ni mathecagwo icio ucio ni kwari horo wacio ithu Kiambu tutithecaga haya mwana rwakinya hau wiki 3 ri ni athecwo wiki 14 ni athecwo njanjo icio ciothe na iria ciagiriire kuringana na kabuku ka mwana uria kandikitwo na ni ciiganira riu mwana ucio gweterera nginya mweri wa 6 no gatagati gaka ri ndekwaga guka thibitari ni nginya ukia kurorwo ni ari ukaga guthimwo kiro no raihu kani arakurora kwagirire tondu mwana uri araria no gwagu gukorwo akigia no ritu na akiongerera raihu kuria wega to kuhinjagia mwana ona kuraiha ni gutumaga ndakaraihe
mwana angĩaga kũrĩa wega yes ona ũraihu nĩagaga kũrĩa to kwa waramu ona ũraihu mwana nginya ũraihu nĩekwaga okay tondũ irio icio arĩa rĩ atĩ ciratũma akũre okay na tokũnora ekũnora no nĩ nginya gũkũra koguo no ũkore mwana kwao ni aingĩ ao nĩ araihu no nĩ kũrĩ angĩ akuĩ ndirauga nĩ irio ciatũmire no ndirauga nĩ kũrĩa atarĩire wega no kũhotekeke. Oh really? There is a possibility. Short people that we have a problem. Short people we need to ask our mothers. No kũhoteke koguo cietũ kwa andũ akuhĩ nĩ ndũgũtinda ũkĩũria. Ndũgũtinda ũkĩũria. No ĩkorwo baba wanyu igana ta niĩ rĩ. You have no option but kũraiha. Nĩ anguhĩrĩirie rĩ. True. Nĩ atĩ akwathire. Na tata wanyu na mama wanyu wamarora rĩ. Wamarora nĩ ũrona hena ũraihu rĩ. Nĩ ũkwenda wĩyũrie. Okay. Kuo mĩrĩre nĩ affectaga kũraiha kwa mwana. But there's a big possibility okay that it was stunting. Oh yeah. Stunting. Okay. Na nĩtũkoraga ciana itirakũra. Mwana angĩmenyekera rĩu na kũrĩa kĩanda atakinyĩtie mĩaka 5 nĩtũhotaga kũmenya. Tondũ he ũraihu ũrĩa twetereire mwana ũcio akorwo naguo. Ndikũrĩa mathaa maitũ mathĩ twarĩtie ũhoro wa measles. Tondũ nĩyo turehire haha. Ciana ciathecwo guo wothe. Yes. Macokaga rĩu mĩeri 3 magathecwo measles. Hau nĩho tũrĩ rĩu. Or 6 months. 6 months. Yes. Na magacoka gũcokerwo rĩngĩ 18 months. 18 months ni mwaka na nuthu ni magacokerwo measles. Yes okay riu thaa ici ri kuna muna campaign wajira murajiria what happens mwana thecwo measles na uhe statistics okuhite he mwana matarespondagi na githuku ni dangerous tojeriria hau nikio mirimu yo yothe turatheca na njanjo yes gutire murimu moru ta githuku it's very dangerous aciari manarwarithia ciana githuku ni moyi na ciana kua. Oh really? Yes. Itu no maga the complications ni death. Githuku. Tuhedari cia icon ya hitie. Tuhedari cia githuku. Tuhedari cia githuku ri. Tuciitaga 3 C's. Yes. Mwana gutuniha guku gikonde kia ritho. Okay. Mwana agakorwo ni arakorora. Okay, coughing. Cough. Conjunctival red. Yes. Na kumira, kuruta kimira. Oh, kimira. Kumira itagwo coryza. Tio githuku tikio twekaga ati twagiaga ngothi. I've said those are the 3 cardinal signs. Okay. No mwana ucio ni acoka akaruta kigimbi. Rash. Yes. Itako kigimbi. Yes. Mwana akaihura tuthundo tunyegerera tunyegerera tunini. Gitako kinyamukiara kigimbi gikaihura kiambagia na uthio gigacoka ga spread to the rest of the body. Okay. Mwanake na riu thaa icio twi guku uguo ndagweta he aciari monete ciana ihana uguo in the recent past. Oku nita kwina outbreak. There is an outbreak. Ya githuku. Why would there be an outbreak? Aikone twathecirwo. Na Kenya gwika nginya America. Oko nĩ wĩroragira news cia America na nĩ ũrũmana nĩ wĩkaga ati. Right. Nĩ ũraga America. No ithuĩ tukina arata aingĩ mũno kũrĩa nurses. Na kũrĩa. Yes. Na nĩ matũhũragĩra thimũ magaitwĩra. Gũkũ toko kwĩna measles. Ona ũgĩthiĩ gũkũ thaa ici ũgũkũ measles America. Nĩ ũkuona the first death iraokaire last year. After very many years. The first death in America. No Kenya. Na nderagwo githuku kia mundu mugima ni kiuru nginya gwikia mwana. Bas. Agakihana wendo ni mwana. Ona ni koinainĩtie. Ona ni ni moru. Tware na Dr. Gikonyo akũrĩa Karara Hospital ngimuria akinya wendo ni manĩte ma mũndũ arĩa attack. Yes. Cia wendo ni ndiaragi. Ithe ndakwĩrire yes. Ajiria yes. Actually a heartbreak can kill you. So githuku ri muona mwana ina kigimbi kiu na measles itagwo measles rash. It is a characteristic rash. Rash yo ndihana ĩngĩ iko ya measles. Ni ya mwanya. Na ndagĩtarĩ ya mĩroro ũguo nĩ ona. Nĩamenyaga. Hii ni measles. Mwana gatuniha maitho, mwana kauta kimira, mwana gakorora. So mwana ũcio angĩaga gũthondekwo na ihenya nĩ oraga maitho. Really? Yes. Nĩ oraga maitho. Mwana ũcio no akue na complications ingĩ nyingĩ mũno. Nginya nĩ rĩu thĩna wa ngothi wona yagĩa na ironda na yagĩa na kĩrĩa kĩu. Bacteria icio cioka ngothi icoka igathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ igathukia ciĩga cia mwĩrĩ cia thĩinĩ. Ciĩga ta higo na ini na ngoro. Koguo it's very important gũthecwo. Very important mwana thecwo cindano ya measles. Na nĩ ũkũnjũrithia nĩkĩ kĩratũma tũthecane. Yes. Kĩrĩa kĩratũma tũthecane rĩ nĩ atĩ twahe ciana 100
measles ciana 95 nĩ cigĩaga na ũgitĩri mũiganu. Okay. No ciana 5 itigĩaga na ũgitĩri mũiganu. Kwoguo ciana icio igathiĩ cingĩhĩte mĩaka 3 ĩna ĩgĩthira 5 ũgakora kwĩna ciana nyingĩ mũno itarespondire. Kwoguo nĩ tondũ wa ũguo rĩ gũgakorwo kwĩna bata wa ciana icio gũcokera na mathecwo marĩ othe rĩu. Aya 95 na aya 5%. Na kĩrĩa mbere twĩna campaign ya measles. Nĩ ikaraga ĩgĩcokaga. Nĩ ikaraga ĩgĩcokagĩrwo na ndĩgũthira. Okay. Aca ndĩgũthira. Koguo mũciari ndakorie ndĩrathecerwo rĩkĩ na at 6 week nĩ ndathecerwo ya measles. Koguo rĩ twĩtĩkĩre aciari ciana citũ cia mĩeri 9. Okay. Nginya mĩeri 59 mwana ũtekĩte birthday 59 nĩ mwana celebrate birthday ya mĩaka 5. Okay, so under 5. 60. Under 5. Under 5. 60 weeks. 60 months. 60 months. Nĩyo mĩaka 5. Kwa mwana ũtakinyĩtie mĩaka 5, ona kwa gakinya next week kana gakinyia rũciũ na nĩtugo kwa mũthĩ tunengere mwana ũcio. Nĩ kuma mĩeri nginya kuma mĩeri 9. O mĩeri 9. Kuma mĩeri 9 nginya mĩeri 59 nĩyo ndakinyĩtie. Na nikio ndahũthĩra kiugo birthday. Nikio mũndũ ekũnyita na ihenya. Yes. Mwana ũtekĩte birthday ya mĩaka 5 na nĩ akinyĩtie mĩeri 9. Gĩtagatĩ kĩu. Mwana ũcio nĩ athecwo measles. Okay. Now it's a campaign nĩ ya Kenya ng'ima. Nationally. Kuma Lamu nginya Todinyang, Turukana. All 47 counties. Kuma Eastern Province. Mwisho wa Eastern Province Ijara na kou nginya Western Busia. Kenya yothe ũrĩa hana. Okay. Nĩ tũraheana njanjo county ciothe 47. Okay. Na mũndũ wothe ũratũigua thaa ici ere ũcio ũngĩ ona ũcio ũngĩ taigua Gĩkũyũ amwĩre etĩkĩre mwana wake athecwo measles na tũraciheana cirĩ 2. Okay. Tũraheana measles na ĩngĩ ya mũrimũ wa typhoid. Okay. Typhoid rĩ nĩ mũrimũ ũkaga na ũhoro wa kũrĩo nĩ nda, ũhoro wa kũharwo kana kũũmĩrwo nĩ kĩoro na kũgĩa na fever, kũigua kĩũrugarĩ kĩingĩ mũno, ũkagĩa kĩũrugarĩ ta wiki 2 gĩgathira, ũkahurũka wiki 2 ũkagĩa kĩũrugarĩ kĩngĩ. Na mũrimũ ũcio nĩ wonekete nĩ wĩingĩhĩire mũno. Ciana mũno cia mĩaka 5 nginya mĩaka 14 nĩcio mũno cina mũrimũ ũcio. Na Kenya gũgecirĩrio nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũkoragwo na ciana na andũ makĩria ma 200,000. What? Na harĩa acio andũ makĩria ma 60,000 nĩ makuaga. Nĩ typhoid. Tondũ wa typhoid. Typhoid nĩ mũrimũ ũragaga ũngĩaga gũthondekwo. Yes. Na ona ningĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa wĩkĩte nĩ ũkoretwo wĩ kwa ihinda iraihu mũno. Na ndĩna ma wanaigua kana wanarwara we ũrathikĩrĩria wanathiĩ thibitarĩ ũkorwo wĩna typhoid. Na ũkarigitwo ihinda iraihu mũno ũkĩragwo wĩna typhoid. Because typhoid is very dangerous. And it's resistant. Thĩna rĩu ũrĩa ũkĩte rĩ nĩ ũregete kũigua ndawa. Is it also because nĩ tũranyua ndawa mũno? Antibiotic. Tũranyua ndawa mũno. Yes. Rĩu mũrimũ kamenyera ndawa. Kamenyera ndawa. Yaani mũrimũ kuja handũ kinyaga ũkĩra ndawa umenizoea. Wewe tumezoeana wewe. Tumezoeana. Hakuna kitu utanifanya. Gwĩcia nĩ gũkinyaga hau. Rĩu rĩ mũrimũ wa typhoid rĩ tondũ wa gũkorwo wĩ kwa ihinda iraihu mũno rĩ. Nĩ ũthiĩte ũkarega ndawa. Ndawa iria ciĩkuo na twaciheana andũ matirahona. Koguo rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩwĩho nĩkĩ nĩ kũgitĩra. And prevention is better than cure. Na mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ũhũthagĩra mbia nyingĩ mũno. Ndĩna ma we wanathondekwo wanagũra ndawa cia ngiri, wanagũra ndawa cia 100, wanagũra ndawa cia ngiri, wanagũra ndawa cia ngiri nginya 5. Typhoid nĩ twaheagwo ndawa ĩho njũru mũno ndĩmĩthũi. Ti njũru sorry. Ndũrũ. Maybe toka mĩtanjũru nĩ kũrũra. Ĩkoragwo na etagwo atĩa after effect mũno kaigua rũrĩrwo. Very bad. It's an antibiotic. Yes, a very strong antibiotic. Andũ manahũthĩra ndawa nyingĩ mũno. No age gũkũharia, no nĩ gũkũharia tondũ wa rĩrĩ. Ona nĩ gũkũharia in terms of ndũhota kũruta wĩra. Nĩ gũtirĩ mbia cigagwo cia mũrimũ. True. Koguo kũruta mbia icio handũ hangĩ, either school fees kana hairio kana rent. Ona rĩrĩ even time wise tondũ ũngĩhota gũthiĩ wĩra rĩrĩa ũrwarire. Tũkoria aciari aitũ metĩkĩre ciana ciao cia mĩeri 9 nginya mĩaka 14. Oh, rĩu typhoid is between 9 months to 14 years. Koguo no rĩa wakwa nĩ gũthecerwo ho. Thank you. Rĩu nĩ gũka karĩ tũthiĩ thibitarĩ. Rĩu rĩ, ũguo nĩ kĩũria kĩega.
tukumukora kana mugutukora ku one wona woka thibitari na mwana ucio itikira thecwo na tondu aingi ao me cukuru ri matikire kuma baby class nima nginya grade 9 kana ni ikinyite 10 9 matike grade 9 acio othe ni marathecwo mwana wothe wi kuo mathukuru ni muracera ici tene twetaga primary thiko ici to comprehensive junior na whatever na JSS icio ciothe ciana icio ni cirathecwo koguo ni tukuhe ciana tumarua kamwe atwarire muciari niguo muciari ekire kiara kirore ati ni etikira mwana uyu eke atia athecwo mwana angiaga guka na karatathi kau ri oke akurie na kanua ri bado muhe rutha to ringi ni ringi he utegukinyia karatathi ni hari ungi maybe thukuru yao ndinandika ndiui no uria turenda maheo karatathi mathina tondu itagwo consent kuheana rutha niguo in case kaundu kangioneka ri ni dawa dawa ni dawa na rimwe ni reactaga na kaundu ni kuonekaga alright kaundu kangioneka ndukauga atiriri nie ugite no wamwirire na tuturauga kaundu ni kuonekaga tondu mwana ona ici ni cia thecwo ri itihiuhaga they react ni mahiuhaga ithe tiguo ona rangi magatahika ona rangi makaena tu maundu tatu uguo ithe tiguo koguo ri mwana uyu nahiua kana hau athecwo ri akaigua haratura kana hakaiba kana hakaiba na ni muciari wa thiko ici turi aciari angi tuma hako mariririo tharaigera twi muthemba ungi wa ciari we are different breeds tutirenda tutirenda nginya kaundu kau ga kawaida tutirenda koguo ri typhoid ni rathecanwo ciana cia mieri 9 nginya 14 years 14 so that's a both boys and girls yes both boys and girls ciothe ni irathecwo alright na yo measles ni between 9 months and 5 years mwana utakongoire birthday yake ya miaka 5 ucio ne gatagati kwa mieri 9 na hau uguo athecwo kana githuku na kio yo ngiukiritie miaka 5 athecwo nginya 14 athecwo typhoid na turathe typhoid niki to ni ingihite na ni regete ndawa koguo ri mwana wi gatagati ka 9 to 14 years eguthecwo janjo igiri eguthecwo measles na thecwo typhoid hadi na twiri tuguthecwo typhoid Samantha wako Ami na Blessing ni makiretie miaka 5 na muthecwo wewe kujira ndugathecwo ri ugathecwo kuo iyo ni guthecwo cieri ni guthecwo turatheca cieri measles na typhoid turatheca ni kuri turatheca guoko kurio ni kuri turatheca kuguru kuo motho ni kuri turatheca wona warehe mwana ri kuringana na uria miaka iri nayo na janjwere rathecwo mudagitari ni egukwira no ntugutheca guoko na kuguru kuo no thie thibitari ya thirikari haria hothe ore especially if you in Kiambu County or all the 120 government facilities cia county ya Kiambu ni rathecana and some of the private two makanitha-ini right sade tugatira makanitha-ini micemanio-ini kana ciungano kuria mundu angikorwo muthigiti-ini thoko matuka-ini ni kuri timu cigukorwo ci mobile tutiguthie nyumba kwa nyumba alright toria tuthiaga polio polio yes door to door na tugatiga twandika tutiguthie nyumba no kundu kwina andu makanitha kwina andu aingi na tugitembea na bara watu na turugamie how will I know twikagira nguo cia yero he afro twikagira ya yero niguo ukwenda kumenya atia ni certified one yes twikagira afro cia yero number 2 ni tukona ibandi cia wira alright he ibandi tuheagwo tugacuria na tugakuonia number 3 turahuthira madagitari maria maku kwanyu kuguo ni umoe angiko ni ugithiaga no ratutire CHPs yes acio nio maratutwara icagi koguo ni ukuona mundu uwi waka kuna dagitari wa thibitari yaku ni ukuona CHP waku kwa aria twitaga daktari bashinani acio nio maratutwara icagi koguo ni ukuona mundu uwi definitely na turaiga atiriri mundu aheo wira kuria gicagi giake nigetha because of trust ni mamuwe no morie ciuria kaundu kangioneka niwe mariona ni makumuguthukira na mamwire koguo dagitari kuwa thondekanaga aheo kuo CHP kuwa heto wira gicagi aheo kuo wow koguo mucia aciari tuthecerwo ciana aciari twitikire tu measles ciana na nitukona mathina maingi na typhoid mathaa no mage gutukinyiria ku challenges iria tukoragwo nacio
waga guthecerwo mwana no nyende kugweta ithuĩ aheani a njanjo rĩ nĩ mathĩna marĩkũ tũkoragwo na mũndũ tũrathecana nĩ gũkoragwo na rumors na misconceptions rumors rĩ nĩ mĩhuhu na wĩtĩkio ũtarĩ mwega mũndũ ũmwe akaumĩra ũguo tu akauga kĩũndũ na gĩkoneka tarĩ ma na gĩkoneka tarĩ ma mũrendwo mũrekwo ciana irendwo na nĩ maheni matheri gũtirĩ hĩndĩ thirikari na World Health Organization ingĩkũrehera ndawa ĩtarĩ njega. The government and the World Health Organization can never do that. Can never bring something which is eco-affect ciana. Koguo twĩtĩkĩre tu mĩhuhu ĩrĩa yũkaga na andũ tũthũkia katũmete tũthũkia tondũ rĩrĩ na mũno tũmonaga magereire kanitha-inĩ rĩngĩ tũkamona magereire ciaca-inĩ rĩngĩ tũkamona icagi-inĩ tũtikĩona kanitha matathiaga gũthecwo matirĩ kuo ona ũtũmere wamenya he mwana ta ũcio kana mũciari ũtathecithagia mwana tafadhali twĩre tondũ mwana ũcio aga gũthecwo akarwara agwatie waku akarwara agwatie waku koguo rĩ ũngĩmenya he mũndũ ũtathecagithagia ciana tafadhali thiĩ he public health officer ũrĩa wĩ hakuhĩ thiĩ he ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ thiĩ thibitarĩ ĩrĩa wĩ hakuhĩ ũka ũtwĩre na ng'ania rĩ nĩ wa kanitha fulani nĩ ngatho mathaa maitũ nĩ mathira no nĩ njũĩ nĩ ũrĩcoka rĩngĩ tondũ na maũndũ maingĩ tũkwenda gũtereta na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũka na gũtũthomithia ndona driver Peter akĩnjĩra nĩ athoma mũno makĩria koguo nĩ twaruta wĩra mwega mwĩrori wa Kameme TV mathaa maitũ namo matigĩtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩkĩria hau tondũ mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri na Gathoni wa Ng'ang'a me haha thikũ ici marahana mahana wega taki mena tabarĩra ya baratha ndona mena mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri Kĩmani wa Mwangi na Honorable Joe Nyũtũ koguo ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ ndũkae kũnyagenyũra mũtambo na hanini niĩ nĩ gũtiriha ndatiriha no rĩu nguga hena timu ĩkũharĩrĩirie tabarĩra njega mũno makĩria tunane mũthenya wa rũciũ Ngai enda na tũgitĩre rũciũ nĩ July no tũgwaiga please decithia mwana waku hena njanjo ya typhoid na hena njanjo ya measles na ũria ciũria iria ũkwenda kũria kwĩyo CHP nĩgetha ũgĩe na ũtaaramu ũrĩa wagĩrĩire togwo no cizi mora ng'ethe akwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega tabarĩra nĩ ya baratha ĩroka ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Who doesn't want to be around Jackie Matubia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss for you to do it. It's the way that I act. I am a deep, hopeless romantic. How is it being a mom of 3? I want to know. You're 23. Being older doesn't make you wiser. Matuko